Ndihota itare nawe ukagoro. Ndihota itare nawe ukagoro. Ndihota itare nawe ukagoro yakwa ukaudadhime. Ewe ndiwe hinya. Ora Jesu ruhega wega. Gai monene na mutugi wa Israeli, wendiwe gai orinyana duotagwo niundo wa gukogwa kunyenenyo netewega nikyo ndaitĩka gukumia na gukugosha. Gai monene na mutugi wa Israeli, duotagwo niundo wa gukogwa kunyenenyo netewega ndaitĩka gukumia na gukugosha. Tondu nĩnjũĩ atĩ Niwe Ngai. no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio ũtuĩkanagia nĩũkakũndehere ũtheri. Hallelujah. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Tondũ no gũtũũra ndũinainagio kana ndũĩkanagĩria ũgĩũka. Nĩnjũĩ atĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio ũtuĩkanagĩria ũgĩũka. Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Makofi kwa Yesu. Waheire Israeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura. We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'ano. Tondũ no gũtũũra ndũinainagio Hallelujah, makofi kwa Yesu. Haya, cheza kwa Yesu jamani. Hallelujah. Oh, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ndĩgenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Wapi makofi ya juu? Aye.
sasa. Ruka kwa Yesu. Hallelujah. Edige ota gogo shokeja. Kwa Yesu. Hallelujah. Haya, inua Yesu, inua. Gele kwa Yesu. Aye. Aye. Eli wa barario, wa barario. Wa barario, wa barario. Wa barario. Kwa Yesu jamani. Ni wagereire Ngai, wagereire. Wagereire, wagereire Ngai, wagereire. Orogoco Ngai, orogoco. na thĩinĩ wa mahinda maya tũguo wa gweta nĩ kũritũ mũno, kwĩna maũndũ maya maritũ na thĩ yahũtha, no kũringanaga wĩna ũ. Ũngĩkorwo wĩna itinga rĩrĩ tuge ta rĩrĩ rĩa nyororo na bara nĩ njũru rĩ, we ndũkũigua ũndũ, kana wĩna four wheel ũgũkorwo ũthiĩte na no ũkumĩra tondũ wĩ enabled gũ survive kĩndũ-inĩ kĩu. Ũguo maũndũ-inĩ marĩa twĩmo thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩ, no kinya twĩyũrie twĩ naũ nĩgetha tũtorie
after covid mathina maria mothe mokire biashara ikigwa economy igicoka thi mawira maingi makiura ihinda tariri riua climate change diratuohera gutire riu andu marahota gupredict kimera tondu kinya water table kinya yo ithi no ni turagoca Ngai tondu breno ni ukite na ni ndirahoya Ngai tondu turiaritwo ni meteorologist ati ikura nene no ndiguthi ihinda ya ihuri Ngai aigue tuba atuhe ya kimera ya magetha thini wa ritwa ria Jesu na ningi warora uria andu maroragana tari kindu kinini oria uguthaga rwagi guo niguo andu maroragana mundu atigwo relationship ini either akeita kana koraga mwendwa wake couples mahitania ukaigua ni moragana andu moka kiwira-ini ni undu wa kiwira andu makaninana ukaigua kinya ciana ni iroraga aciari maundu maingi marathi na mbere maikuo barabara-ini woka na Ngai tariu ni turakihoya akiumiririe aria othe magereire accident ĩyo ĩrarĩ ya Pwani University andu mitino ni mingi muno ithiĩte na mbere gwĩka maundu ukarora mirurungano ruteno ĩrathi na mbere bũrũri-ini andu no guthina marathina biashara cikagwa andu makagurara maundu maingi magekika ugakorwo na thirikari nayo ndirahota gwĩbanga wega tondu kwina instape maundu maya mothe economically kinya globally wathi kinya kundu ta US mahutana maundu maria mangi gutiri kundu gutarakaywo maundu maya mothe twi gatagati ka muri tungika atia tondu mbeu njithi tariu irarorwo gwikoria mwathani aikorwo kinya itonga iria turarorete iguru no cirakayari pastor nake haria gacicio-ini onake no gukayara kayari hope itu kwina hope na thiini wa ibuku ria Esther tungithoma ibuku-ini ria Esther mari bururi wa ithamirio mena mama wetagwo Mordecai na gikundi kia Ayahudi matahitwo magatwarwo ithamirio na gukirituha muno gugituika no moragwo kou mari thina kineneha muno makigia tari ituiro ria kuragwo no ni hari undu ma employire wa survival nigetha mahotane tondu Ngai ndagakuhingiriria rumu itari murango no kinya gukorwo na exit tondu Ngai muoroto wake ti gutunina uguo kinya Ayahudi aya magitwarwo thiini wa bururi wa ithamirio matiatwaragwo ni Ngai magathire Ngai ni ari na mubango ati onako ni moyo ni thu ya wetagwo Ahasuerusu matiguthie makuire ku na mandiko ni maroiga ati na no nyende guthoma muhari ucio thiini wa Esther 4 muhari wa 15 na 16 mandiko maroiga nake Esteri agikimera macokerie Mordecai uhoro uu atiriri thie unganie Ayahudi othe aria mari kuu Shushani riu mwihinge kuria irio ni undu wakwa na mutikarie ona kana munyue mithenya 3 muthenya ona utuku nie na nie ona airitu akwari nitukwihinga kuria irio ota uguo na ni wambe umenye kwa muthamaki ni kuria wega riu makirwo gutire kuria tondu ni hari handu andu makinyaga makoiga we need a solution tutingeikara o ati tweterere rucio riua rirathe na rithwe apana somebody must do something somewhere mandiko mundu gwitwo Esther akiuga nie na thina iritu akwa ni tukuhinga kuria irio mithenya irio ota uguo na thutha ucio njoke ndonye he muthamaki njike undu ucio utatwaranite na watho nigutariria hau akwa gutwarana na watho uria wathanitwo na ingigikua ri hey praise the name of the Lord desperate times they call for desperate measures mundu no kinya aigue this is not business as usual digire mwani kuriha nyumba mieri 3 ina na ati ni kawaida ati no ngari hati ona ikuri maninite miaka apana tutikwihanania na mihando yo miuru if there is something we can do let us do it and we can pray na mandiko gwenda turore maundu maiganona maundu manini ma uria tungihota kuhotana bara-ini iria turi tume thiini wa situation iria turi twikore haria twiriragiria tariu nie ri ndina twana na ni nguite njata yao no kinya mathome na magatuika uguo no kinya menye ndi bara-ini ni ndirarwa nigetha ndure muoyo ndere ciana ciakwa ndokorie kigongona na tugukata gutukaruta wira wa Ngai na andu othe aria marahota gutukinyira mitambo ino tuthie na twina kioneki no mwaka kihinge what do we do ndenda kwari horo wa confrontation prayers mahoya maria mamenyaga haha niho batie kugera ino niyo njira yakwa na ndiradaivert na ndiracaria option it is my way and it is my way hatire na either
Ule tu either by or no ha it's our way nio irekeka riria wakinya handu ha muthemba ucio ri tamenya kuri undu ukayekaga undu wa mbere no muhaka utauke ati wina thu understand that there is a real enemy somewhere. Aisraeli aya mari thamirio ri mamenyire twina mundu witagwo Hamani na Hamani ari thirikari-ini. Hamani kiugo giake giakoragwo kiwatho uguo athire kwi muthamaki akiuga nie ni nguriha treasury mbeca ciganona nigwikira bilioni ta 3 thiini wa treasury ya thirikari na nyue munjitikirie njike uria ngwenda na uria endaga gwika ri endaga kuraga Mordekai na Esther na orage Ayahudi othe tondu he karuriri onaga gatimoina magirira uguo indiria athire kuria thirikari yo igira korwo ina mbia igirira thio karute wira nao Ayahudi Mordekai akimenya twina thu etagwo Hamani na maandiko matwiraga atiriri ni thiini wa 1 Peter 5:8 ati mucukani tho yanyu asanga ta muruthi ukorarama. All of us has a common enemy. No jage ndigukorwo ndiri na thina wa rent na ungiakorwo nake ndari na thina wa kurwara ungiakorwo ndari na thina wa school fees no ithuothe gutiri mundu tari na thina ithuothe twina common enemy. Shaitani ara manifest na njira itiganite okuria mundu ari akorwe ruraya manifestation cia daimono kou titaguku guku gutire rukungu guku nikuo kuhuragio rukungu rungi rugakua germs na virus rugatuikiria kuria batingiikirio guo kuria maikagirio kiundu kia economy kana ronduki no meria yo ni ati twina thu na mundu ngiuga tutire na thu no akorirwo ni imagination world ethiini wayo uguo wewe hau muru na murithe witu you must know kwina thu ya kihiko giaku kwina thu ya bia ciaku kwina thu ya ciana ciaku kwina thu ya muoyo uyu kwina maundu maingi makurigiceirie oikare ukimenyaga wina thu. Mordekai, Esther, Ayahudi ni mamenyete Hamani na ruriri rwa Babilonia nacio ni thu citu. There is an enemy at all times na ndukanakirio guo wicirie nduri thu ati tondu ni kuri andu aingi maroka magaku niwe mundu akuriga kuga mimi nitakufa na wewe mimi ati ona ria ndiothe mangigutiga ni ndingigutiga githe tiguo Peter okite kwira mwathani akirora uguo akimwira Peter we ukimenya ndirona ngoro yaku ngukwitanaga mba ukorwo ugandite maigana maita matatu ati ndunjui. And true to the word of God, Peter denied Jesus 3 times. Uguo ni kuga atiriri mundu wothe atangi proof kana kindu giothe gitangi proof haria riu turi treat everybody as a suspect. Everybody is a suspect. Kinya a proof ati ni wa mwena waku nekionekire giaku. Undu wa keri uria guthiaga na confrontation prayers. Undu wa mbere ni kumenya wina thu. Uguo mundu angiyo pastor wehingaga niki I am aware ati thiri andi iyurite thu na no korwo thu ni nyingi ukirarata. Undu wa keri value what is at risk. Niki ungite thiini wa bare ungiaga kwigua ri what is the capability of the enemy at your we mwenyewe ukiringwo ri niki kingiura. For example riu nitani mundu uri ungininga umuthi toni tu araringa mwana wakwa araringa mutumia wakwa tondu ndi ithe wa ciana na ndi muthuri wa mundu araringa kanitha tondu ndi mutungatiri wa kanitha araringa arata akwa kuri andu kinya manjitaga mentor kuri andu mandoraga iguru na makaigua me encourage. Uguo ri hindi ria yothe ndiragera kundu guothe I understand who I am, the value in this man. Uguo ni kuga ngirwa bara ndoaga bara ndinoritu wa kiria ingirus kiria gigutuma njage gukoma ni kumenya kiria ingirus ati dina kanaga kahindi na twana twatoiretu all of them they have a vision, they have a dream. Their father must do what it takes nigetha ciana ici cikona kiroto kiao. Uguo muciari we bururi uyu ri ndungikiroro uguo mwanake we bururi uyu tamenya uthomete miaka iri uthomete ucoke ru twirorere bururi ukiagagio ni shaitani uguo na there is something you can do. O niguo Mordekai aririe thiini wa Esther chapter 4 muhari wa 7 kinya wa 8 akiandikira mundu gwitwo Esther akimwira tondu ikarite Paris Ayahudi othe marorete guthira na nitugukua nigusainitwo maundu ni Hamani na arorete gutunina ithui akiaria uhoro wati we tondu niwe wihe muthamaki ri riu twaguthaitha Esther ndukae gukira turorete guthira what is there. Na ukirora maandiko moigaga atiriri haria njugire ati
First Peter 5:8 iroiga ati nake Saitani mucukanire acangacagaga ta muruthi. Nake John chapter 10 verse 10 yagatwira atiriri ati nake muici ndokaga ni undu wa kindu kingi tiga aiye onuhe na orage. Uguo mission ya those ni toy. What can we lose? Okay, aiye. That means resources will go away. Opportunities will go away. Hope will go away. Asoke onuhe. Ugu akorwo ni urathukumite kindu, akorwo ni urathomete kindu, akorwo kuri undu urahandite, ukwambiriria kunuhwo. Na ngirora na bururi-ini, uguo niguo guthiaga. Thundi ukaga yuragite mundu, wambaga kurengwo miri, ukahingirwo tap ya mai, ukahingirwo kiria kingi. Life igathie hingitwo, ugatigwo riu no atigwo space ini to breathe your last. Ndagika ya mwisho mandiko maroiga na kuraga. Uguo thwiri atwinayo ri, we have so much to lose. Na reke ngwire undu mwe Helen. Hari mathaa utangithio tuko na mathaa macio utangithio tuko unginjuria niki itangithio tuko ndingikwira ni gwitigira ndingikwira ni kiria nguite he thimu itangitembea nayo street ini uguo itekuona ni andu igana twi nao he mbeca itangikua thie nacio guo. The value that you carry niwe determinaga the level you operate in na kuria ungikorwo. Uguo ungikorwo nduri na kindu ra lose ona mundu ucio ungi nduri thina nake no umuringe no umunuhe no warie uri ukwenda kwaria because you have nothing to lose. Na gutiri undu muritu na ane wari shababu matuhotagira andu aria mameragia bomu magetuthura because they have given up in life. They have nothing to lose. That is a dangerous enemy. No mundu uramenya I have a shop to lose, I have a family to lose, I have faith to lose. Mundu wina kindu angite ona mukirwa nake ona angikorwo six pack ne ikaraga akigitagira tondu he kindu kimwiraga iungioja na rucio niwe mwinyiti kaguru iungiumia iritwa ria kuringitwarwo kuna na wira-ini kwanyu ni murorago integrity maundu ma muthemba ucio. You must understand the value that is at risk. Kiria gigutuma tuhoere bururi uyu na kiria giatumaga Esther na Mordecai na Ayahudi mahoe ni kumenya their life was at risk. Mari hakuhi guthira na haria turi bururi-ini uyu twaga kuhoya mitino ya barabara iroraga andu ma twaga kuhoya riua riri ma andu mathinire andu mararia irio irita rimwe 1 meal in a day. Bia cia guthie cukuru gutiri maundu ma ndawa tutire namo. What else are we waiting to lose? Nigetha andu marealize atiriri we can stand up for a nation. Ta Esther kana Mordecai. Ona ikuru nduri wira ri, why can't you check into a prayer center wihe wira witume uge ndathie kuhoera bururi no njage kumenyeka ni thirikari iria ciekuo kana ni ateti kana ona amenyekane ni who is who thini wa utongoria no iguru ri ngai uri o manager bururi no tuhete bururi uyu ri ni ndarani no ndathie kuhoya ndathie gwita ngai. You never know. Ibrahimu oririe ngai atiriri ikungioneka andu atano athingu no tuhonokie Sodom na Gomora. Ngai akiuga kungioneka acio na Ibrahimu ndagwetaga irathi cia andu mundu mwe tu ungihoya ngai ni aiguaga ihoya. Amen. All right, reke tambe tukirie ro hanini nigetha ukorwo wathagumie ciugo icio ndito twaheo ni pastor tugicokererie no turathi na mbere na ndereti no turacokereria Pastor Kinyanjui. Yes. Tona hoya maingi na ni njui pastor mutumagiririe tuhoe na ni sawa ni tukuhoya no ni tuhoyaga hihi tukona mahoya maitu ni ta marakinya ceiling-ini magacoka gutiri undu maracenjia hihi niki guthiaga na mbere kana ni ati hihi tukiagirwo ni kuhoya rita riri nigetha tuone ugaruruku no ugaruruku ugutura. Yes, undu mwe turabatara kumenya wa mahoya tondu point ya gatatu yuma nao engage in intensive prayer. Tondu riu tumeha kumenya thu na tumeha kumenya kiria tungilose turia atiriri tungika atia riu tondu ino ni ta lecture kana theory a practical part na niyo turona haha Esther akiuga riu gutiri kuria na akera Mordecai nawe na Ayahudi acio angĩ othe mumere gutiri kuria riu ni kuingira into the action of prayer tondu the enemy is real na twina kindu tukuruse we will die. Uguo ri mahoya maya turoiga uhoro wa muri tuhoyaga niki na ringi mamwe matiracoka ni wega kumenyaga gitumi gia kuhoya. Undu wa mbere wa kuhoya ni atiriri ni gwathika turathika
tondũ nĩ Ngai ugĩte. Obedience marĩko moigaga nĩguo Samuel erire Saul, obedience is better than sacrifice. Gwathĩka nĩ kwega gũkĩra ihoya rĩo rĩenyewe, gũkĩra result cia prayers. The obedience atĩ Ngai ugĩte hoya, niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya, ndũbatiĩ kũnjũria kaĩ gũtarekĩka ũndũ, ti niĩ njĩkaga. Niĩ hakwa nĩ gwathĩka, nĩ kũrĩ ũrĩa wĩkaga, na ũrĩa wĩkaga rĩ, haha rĩu no tũrabatara gũtaũka atĩrĩrĩ, twahoya ithuĩ ti ithuĩ Ngai, tũtiĩkithagia ũndũ na mahoya. Ithuĩ wona twathĩka, wehinga Esther mehinga na Mordecai matiathire kũrũa na Hamani. Ngai nĩwe wambĩrĩirie mbara ya Hamani, okire ũtukũ kĩroto-inĩ kwĩ mũthamaki, akĩmuonia, akĩmwagithia toro, mũthamaki agĩũkĩra, agĩtia mabuku ma Chronicles ma kĩririkano, agĩkora Mordecai kũrĩ hĩndĩ atharũranirie gĩũthi gĩa kũraga mũthamaki, akĩũria no wĩnja, nake Hamani agĩkorwo nĩ akinyire. Ũguo mahoya rĩ, mahoya tũtimarũmagĩrĩra meke, ithuĩ nĩ gwathĩka twathĩkaga. Ũguo when you pray, you are not forcing things to happen. You are not even moving God to do it. Tondũ we already know who is God. Tũtirĩ na kĩũria kwĩ Ngai witũ. He is perfect in nature. Ngai witũ ndahenanagia. Ũguo akwĩra njĩra ĩno nĩyo yumagĩrĩra kũna. Follow the route. No kumĩra kũu oigĩte. Whether kwĩna irĩma, kwĩna thũ, akorwo oigĩte nĩyo nĩ ũragera. Ũrĩa oyaga kinya tũng'aurũ ũguo na nyoka na itigakũnina. Tondũ you are in God. So when we pray, mahoya ti kuga atĩ wahoya wĩtie ngari ĩrege gũkaĩ ngari atĩ ndũngĩhota gũthiĩ. Ngai hena njĩra nyingĩ aramenya ũmũthĩ ingĩkũhe ngari, rũciũ kũrĩ na kĩũndũ gĩgekĩka na ngari, agagũspare muoyo waku. No rĩrĩa at the appointed time, Ngai egũkũiga kinya ũgakinya ngari-inĩ ĩyo, akorwo nĩ amĩbangĩte, kana agũsatisfy more ũndũ ũkĩrĩte ngari, tondũ in charge. Ũguo mahoya-inĩ rĩ, tũtiũkaga kũ-force Ngai gwĩka ũrĩa tũrenda. Tũkaga kwĩ araini ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twehagĩrĩra. Ngai ndeheraga harĩa akoragwo, ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga harĩa akoragwo. Mahoya matũcokagia tondũ the more you talk to me or you talk with me, the more you want to be like me. Angĩkorwo kwanja ndĩ mũndũ wa influence na ndĩ mũndũ ũrerirĩria maũndũ marĩa ndĩ namo, ũkũgeria kwaria ta niĩ, ũkũgeria gũikaraga ta niĩ, ũkwenda arata akwa tondũ ũrenda kũhana ta niĩ. Mahoya nĩguo matuaga mũndũ. Wona wenyitithania na Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Esther mathire kwĩ Ngai na Mordecai na Ayahudi, Ngai ũrĩa ũtahotagwo magĩũka. Thũ yao ĩno yetagwo Hamani kinya ndagĩka ya mũthia nĩ kũitwo aitirwo na njitĩro iria aharĩrĩirie akamaita nacio. So when you come to prayer, ndũgoke wĩna meciria makuga atĩrĩrĩ, Ngai ĩra nyũmba na Ngai egũkorwo Ngai nĩ ũndũ wa nyũmba. Ngai no age gũkũhe kinya mbia cia gwaka tondũ nĩoĩ nĩ aharĩrĩirie kũrĩ family ĩgakwo adopt ĩkũrathime, tondũ nĩ abangĩte nĩ agakũgegia. Ũguo energy yaku ti ya gwetha mbia cia nyũmba, energy yaku nĩ ya kũruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo. Mũthenya waku wa nyũmba no ũkaneo icio sana, no tonye na wone Ngai. Na Ngai no areka maũndũ Helen. Ndĩrekĩte ũguo ingĩheana testimony nini. Ndĩrekĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe nĩ tũragũraga kĩaya gĩa kanitha mũthĩ na twĩna harambĩ. Rĩu ngiuma haha nĩ mũgũkĩnjikia kĩndũ na no kinya ũkĩrĩa kinya ĩrorerio nao makĩnjikie kĩndũ. Ndĩrathiĩ harambĩ kanitha-inĩ tũragũra kĩaya gĩa kanitha. Rĩu tũrĩhaga na installment o kahora. Rĩu tũrakinya handũ tũradivote na mwene mũgũnda aroiga hĩndĩ ũrĩa tweranire twĩ nacio ndĩrendwo mirioni na kĩndũ na ndirĩ nacio ona kĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya ũrĩa demand letter ya expire, ndacemanirie na mũrata wakwa tũroete Ngai na gũtirwo tũrona ona thĩ akĩnjũria no mwĩka harambĩ na gũthiaga ngĩkĩmũtarĩria twarĩkia kũnyuana cai akĩrĩa kĩndonya haha promote na kĩndũ kĩnini kĩa harambĩ. Ũngĩciria ũkũhe mbeca nini, niĩ ndakarĩirwo mbeca ngiri ĩmwe cikĩihũra mirioni ĩmwe. Ona ndiũĩ mbaca ya A4 nĩ ihũraga mbeca mirioni ĩmwe, ũngĩkĩra ngiri A4 nĩ ihũraga. Ũgakuo ũguo tarĩ DJ wendo agĩkuaga twekĩraga mabuku kana leja hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici nĩ mbeca ciraihũrire. Mũndũ agathũkũma mbia ciake agacoka akaigwo nĩ Ngai atĩ mũthenya ũrĩa Pastor Kinyanjui agakorwo akinyĩte mũico rĩrĩa ahoete na gũtirĩ ũndũ ũngĩarera mwene mũgũnda niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ na niĩ no ũnjetereire kana rĩu kĩoiki tondũ nĩ mathirĩ. Mũthenya ũcio Ngai harĩ mũndũ aratha atĩ nĩ tũgũcemania nake handũ mũkawa-inĩ na anjohorere. Ũcio nĩwe Ngai witũ.
na tikuga ati corona dana cireheri ati ti Ngai no angirekiri undu ngino korwo angirariirie mwene amwire kiririria mutungatiri cionekane ciguka na uguo niguo Ngai ekaga mundu amwihoka na amweterera Ngai kuri undu wa gusurpriseaga agoka ageka kiundu tondu no gukorwo Hamani aturite erite tutu ni tumithini tuokire guku bururi witu ono uyu hikitio ni muthamaki ni thatu na no tukamuhagura Esther tondu nake akiri ndari muku ari Muyahudi riu marora uguo makamwira matioi muthenya umwe ati irima riria wenjaga we no urihwe ati mikweria bangaga we no iguite Hamani niwe wakire njitiro yake na niwe waitirwo na yari ya futi 20 yari ya mita 23 uguo amiakite kindu kiraihu na iguru mita 23 ni kindu kiraihu nigetha andu othe makona kamundu kau gacuritio uguo niguo maundu mokaga ukona Ngai riu nie ndi haria raimuraitini mutathomire andu othe mararora twira ndiraruta makona ni magithomo na gitiri kiene nie ndetereire Jesu jikarite oro uguo nie maheana ngerekano nani kana ni ciana ciakwa na niguo ndana mahora kinya ndamatwarire ria mbere makaigirirwo moko mahanire o no nyende gukumiriria muciari nyumiririe muyuthi we hau uthomete na ndwirona kindu kana mundu ukinyete mwisho no gutigwatigagwo maundu magathuka muthenya waku wakia o uguo thwe kwambararirie handu no guo Ngai agakuoya akwambararie o uthiu-ini wa thu ciaku metha yaro. Praise God. Thiini wa njitiro cia Hamani niwe wacurite haria no thiini wa metha ya Mordekai waika ikoro kau kienda ni ngugaga atiriri God answers prayers tondu Hamani akiuma haria giti-ini gia prime minister mundu gwitwo Mordekai athaitwo aharakicitwo ho Hamani agicurio haria njitiro-ini nayo metha ya Mordekai gutire uria Hamani kwamenyekanire ni muite no guo kwamenyekanire Mordekai ni atikite ni Ngai uguo mahoya maya tuhoyaga ri mahoya mangi tuhoyaga nigetha tuigue uria Ngai arenda gutwira undu wa keri tuhoyaga mahoya nigetha tukinyanire ikiro cia Ngai no ndu wa gatatu tuhoyaga mahoya tuharirike kwamukira kiria Ngai atumuuririe ni gitu uguo mahoya ri ti mako force Ngai ona maya turatonya kuhoera bururi thayu tutira force Ngai anderibe thayu no ni turathika tondu igite andu akwa mangikenyihia na moke kuri nie mahoya ni na ni ndi iguru ni ngamaigua na ndi ngahonia bururi wao uguo tuke mahoya-ini twire Mwathani bururi uyu witu ri twehererie ng'aragu bururi uyu witu ri tuhe political stability bururi uyu witu ri ikuo ri mathiko ri ati urarora chapter-ini ya kanitha taruni ndari na mathiko last week na ona wiki ino ndiriona mangi uguo ukakora ikuo ni iroka muno ikuo turugamie gikuo wetha ni kia mutino wetha ni kia kurwara maundu maya mothe tumarugamie na Ngai witu ni aiguaga akirugamirie gikuo kia Esther na Mordekai uyu githe tiwe Ngai witu niki atangirugamia ona mawira Ngai egukihingura mamirango na mawira mekuo Helen niguo turona ta gutari no mawira Ngai angiuga ni egukwandika wira tondu taru ndirarora hindo ndaheagwo mbeca icio ona mundu mwandike wira ri nigetha ukorwo na milioni usavite account-ini ri ni kuga urihagwo 100,000 na mabataro mau mangi mothe ni uroretwo ukaruta mieri 10 100,000 utarutaga onaki ugacoka ugakorwo ni ciaku niwe wina cio tatara Ngai aigite mbia icio handu mundu wothe utari wira uteithio wake he handu igitwo ni Ngai na mundu wothe wina uritu aragerera umiriro wake uhonokio waku he handu Ngai augite kinya muthenya wa gukahonokia muthuri ucio waku tamenya mawiho muthenya wa gugatuma ciana ciaku cikuinukire na kindu igithekaga ni undu uria wa mathomithirie wiho muthenya wa uhiki waku tamenya wiho ere amen praise the name of the Lord muthenya wa ministry iria ndungataga gukorwo ya bararite gakorwo andu aingi makihonoka na makiona muthenya ucio wiho maundu maya mothe if we do not give up tutikae gukinya andu turwo ni hinya tondu korwo Mordekai ni orirwo ni hinya arora jaberi ararwa nayo arore thu uria igano ni Hamani Ngai uyu athiaga kinya niwe mwene forces cia bururi uyu kinya niwe muthamaki niwe right hand man ni ekuhota nake Esther haria gite-ini ri oige atiriri nie ndagikinyire avoid kana ignore the power of prayer mundu wothe wanamenya hinya wa mahoya atuire ejaba ndahotagwo bara ni real to no kinya yoneke nigetha mugutire mundu witagwo jaba kana muhotani ataruite bara
uguo no kinya maundu maya matukore ithuĩ tũrahoya Ngai kanitha ũmenererio atungatĩri moneke maundu-inĩ angĩ magerio kinya nĩ shaitani matuĩke nĩma nĩ tũrahotwo no mũndũ ũrĩa ũkũrũgama na maru you are tallest when you are kneeling. Yes. Mundu kurugama na maru no ukaraihio ni Ngai na gutiri utakamenya what was happening at the private place of prayer uria gwekikaga ni kuri handu gwetirio githoma uga atiriri Esther augire ni ekuruga watho nogo ni gututariria ni watho uriku uyu arugire Esther ri atwirite atiriri ati muthamaki kuri ihinda ria kinyaga gugatangathwo ndungiumira mbere ya muthamaki matuko maya matathirite na mundu wothe ungiumira mbere ya muthamaki oine watho uyu ri ni ta watho toria wahitukitio wa hindi ya Danieli ati ni kuhitukitio mundu tekuinamirira muhianano uria muinamire tondu ni the same land ni Babyloni ino na Babylonia na Assyrians mari na watho umwe ati watho uyu kinya muthamaki ndangia urivasi na ru watho wa Esther watwikite muthamaki ndangiumirirwo mbere yake ihinda Esther ni imirite mbere na ihinda riake rigathira uguo gukirwo riu Esther haria Hamani amunyiteire gutire mundu ungimuhonokia tondu kinya Esther he watho ukuohete ndungithie go plead for mercy anymore tondu mundu gwitwo Hamani astandite watho na akamenya the opportune time to strike was this time no nioi inya wa mahoya Ngai baba Ngai atakiwe watho kinya ona andu makue tukirwa tweterere judgment akimariukagia ndurie Lazarus agĩũkire matũũra-inĩ na Tabitha Dorcas na Jabeke athiĩte Kesha gĩũkĩrio nĩ Paul etagwo Eutychus Ngai gwagĩa mahoya Ngai nĩagarũraga watho tondũ maandĩko maroiga Esther oigire mwĩhinge thikũ ithatũ kũrĩa na kũnyua na niĩ rĩ nĩngumĩra nĩ against watho no nĩngumĩra mbere ya mũthamaki nĩ kwandĩkĩtwo atĩ ũrĩa ũkumĩra no oragwo kana no ate gĩtĩ gĩake thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ no niĩ rĩ ona ingĩkua rĩ there comes a time when God must take over. Na oka go take over, atekaga over in a prayer called fasting. Na fasting ni riria wa deny tondu mwiri uyu ukoragwo ki enjoy holiday na advantages ya guku thi. Niguo. Mundu urite matumbi na akaria tothi na akaria baga ni indo igiri turiaga. Bacon. Marigo. Mundu urite indo ta icio ri drama coffee ndangĩblock ona rimwe ria ngoma. Ahuragwo nginya ciana thutha kimanyoko no mundu udinaite mwiri uyu akoiga umuthi ndiraria ni undu wa Ngai na rio iguru rirugamaga roho agiaga na hinya tondu no wambiriria kumwitikiria ground yake ya spirit na maundu mothe maria tuonaga guku thi mambaga gucirirwo riera-ini. It is in the spiritual realm that decisions are made and then manifested on the ground. Uguo uria wothe ona gugikika andu makinyua fagi andu makiuragana couples cigetigana divorce icio ciothe ikoragwo ibangĩirwo riera-ini ati shaitani riu oka go put a separation between this and this oka gutuma mwana ũyũ gĩthomo gĩake kĩũrĩre akatuma acamanie na kambuni ĩnyuaga bangi kambuni ĩngĩ introduce maũndũ-inĩ maingĩ agenda ciambaga gũcirwo ona gũkũ Afrika kana gũkũ Kenya tano nĩ tũraria maũndũ maingĩ ma nyamũ ta ici cia LGBTQ na iũndũ nyingĩ iria cirehagwo bũrũri-inĩ cia ngoma maundu mamwe ambaga kwarĩrio mabũrũri ma nanja gugacoka gũgabangwo wega tukaintroducera ũndũ ũyũ ha government nĩ favorable nĩ kũrĩ project tukamba gwĩka nĩ twa identify tũkurubu twa andũ aya nĩgetha tũkaingĩra wega maũndũ mamwe ambaga gũbangĩrwo boardroom-inĩ magĩcoka kũintroducerwo Africa na yothe thĩinĩ ya kĩroho maũndũ maya mothe makoragwo maintroducetwo nĩgetha rĩu macoke mambĩrĩrie kũrekererio high school marekererio mĩciĩ marekererio kanitha-inĩ rĩu ũgakora kanitha-inĩ ũgĩire na ngũĩ gũtirĩ ũramenya maramenana na ũyũ nĩkĩ gũtirĩ ũramenya pastor ũmũthĩ agariũka nĩkĩ na tũrĩte arutanĩte ũũ gwathiĩ atĩa kumbe nĩ ũndũ mũcire na gwabataraga andũ mekũhack into the spiritual realm nĩgetha maigue mathikĩrĩrie ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mathiĩ maru-inĩ moige nĩ twakanja ũũ nĩguo Esther mekire na Mordecai matiathire kĩharo gwĩta Hamani kũmwĩra we tũraigua nĩ wandĩkĩte marũa tũraigua kinya nĩ mũraka njitĩro apana they went at the place of prayer and they accessed the spiritual realm haku nĩkuo magarũrĩire ndeto cia Hamani toro ũkĩũra kwa mũthamaki tondu at the place of prayer fasting is the highest level you can ever go to get to God tondu hindi ĩyo no suppress mwĩrĩ wetĩkĩria roho rĩu araide na ona njũragia atĩrĩrĩ
mundu ariaga atia thiku mugwanja kuma Monday kinya Sunday na no uroiga ndi muhonoku na shaitani ndangĩnyinainia na shaitani nĩ kĩroho advantage ile ya spirit no rarũa nake thiku mugwanja thamenya ngima ati riu ta DJ ndino twe mitwire yothe ile ya ngima ĩrĩa thaka ĩrĩa ya white muno ona rĩngĩ kinya cabaci ũrĩte ũkoiga rĩu ũrenda ndirenda cia marenge na no ũrenda kuga atĩ niĩ gwakwa shaitani ndangĩũka ũkũringwo orore hamwe osareke da shaitani ikaria ro shaitani bukuringi ikaria ri bukuringi no ungikorwo ukiuga ni ndiririaga thikũ ithano nacio thikũ igĩrĩ ngaciruta tondũ ndina mwana wena kĩoneki ndina kanitha wena kĩoneki ndina muoyo wa gũtũra na nĩngenda gũkinya ndina maciaro mbere ya Ngai you must fast mundu gwitwo Esther ta imagine thikũ ithatũ ciatumire Hamani ahagaurwo ciatumire Ayahudi mature muoyo ciatumire Mordekai promoto kuma watchman agituika gĩtĩ kĩa Hamani ya prime minister iwe ũngĩkĩhingare watuĩkao thĩinĩ wa mũhuro wa riũa thirikari ici tũraroka igana no na ateti arĩa twathurire no gũkorwo we wĩ mũteti-inĩ wĩti ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩhoya na agĩta Ngai inyuĩ andũ ethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani rekei tũtirĩ desperate God is still making us. Yes. Andũ aya turona matariega we will soon replace them. Na Ngai nĩ ekũmaiga makono ũrĩa government iranaho. Mone ũrĩa andũ metigĩrĩte Ngai makoragwo. Akorwo wĩ mũtungatĩri just keep your lane. Muthenya ũmwe nĩ ũroka and the church will be respected for who she is. Tondũ thĩinĩ wa fasting, akorwo fasting no airline Ayahudi. Maheirwo permanent residence. Maheirwo ibande cia bũrũri wa Babylon nĩ ũndũ wa mahoya ma thikũ ithatũ ma kwĩhinga. Ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũngĩhoya Ngai, Breno ererwo nĩ meteorologist atĩ gũkorwo heavy but for a short time. Ithuĩ tũkũmĩtwara kinya December. Tũkĩrĩ spirit-inĩ kũrĩ Ngai wa mbura. A control maũndũ maya. Mĩtino ĩno yothe thakame ici ciothe gũtirĩ thakame itĩkaga ĩtarĩ kũndũ ĩratwarwo. Ngomokaga kũiya kũnũha na kũraga. Mwana ũcio ũrakuĩra thĩinĩ wa bathi ĩyo ya pwani no gũkorwo nĩwe mwĩhoko wa family yao. So wao na baba wao mendirie mĩgũnda nĩgetha agathoma agatuĩka njata yao. Nĩ yahorio. Ũguo megũtũra marĩ athĩni, megũtũra mahoyaga mĩhianano tondũ ngoma nĩonete. We must hack it in the spirit. Tuhane ta Esther. Tuge I cannot just sit and wait. Ona ingĩkua rĩ Esther nĩguo aroiga. Ndakinya mbere ya mũthamaki ndoina watho njũrage I'm better dead. Gũkĩra watch maũndũ marĩa marekĩka. I can be at the place of prayer. No twage kumĩra street-inĩ na tũtiraimĩra no nĩ tũkumĩra street-inĩ cia kwa Ngai twĩre Jehova bũrũri witũ ũririkane andũ ethĩ marenda wĩra andũ ethĩ marenda mwĩhoko Mwathani thirikari ĩraria ũhoro wa economy githĩ tiwe uragia mbura ũkaiyũria ndamu ciothe ũkarathima andũ makahanda na makagetha Mwathani ndũtũhe mbura ya kĩrathimo Jehova githĩ tiwe ũheaga andũ thayũ mũndũ akagĩa thayũ agokagĩra agathiĩ wĩra-inĩ wake handũ ha gũkĩra kanine bene handũ ha corruption handũ ha maũndũ marĩa tũgeragĩra ithuĩ rĩu tuge we are sanitizing our country from the place of prayer tũrũgame na maru twĩre Jehova no twage kũmenyeka no nĩndatũma ihoya Mwathani ĩka kaũndũ tũtitarĩirio ũhoro wa Ayahudi aya marĩa tũtarĩirio o njamba igĩrĩ tu arĩa matongoragia Esther na Mordekai no maandĩko maroiga Ayahudi othe kũrĩa marĩ merwo mehinge matiramenyeka but their prayer counted o kũrĩa marĩ maihoya rĩao nĩ rĩaiguagwo ũguo rĩ ndũkae kwĩira nĩ ihoya rĩrĩa ũrahoya na ndũkae kũigua ta ũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ Ngai witũ ihoya ritũ nĩ ararĩigua na mũthenya ũmwe thaa ici rĩ harĩ handũ handĩte tũthũkũma uga mboco na mbembe iria cithiaga na thĩ na ndũrona haha igũrũ nĩ handĩte rĩu merĩa yo nĩ atĩ andũ marora mũgũnda ũũ rĩ marona mũgũnda ũtarĩ kĩndũ but very soon thutha wa wiki ĩno na ĩno ĩngĩ nĩ megũkora ningĩ mũgũnda ũcio wĩ green ũguo nĩguo mahoya mahana ũkĩhoya nduonaga tarĩ ũndũ ũreka ũkĩhinga nduonaga tarĩ ũndũ ũreka but after some time ciama cia Ngai iria watũmire mahoya mageka Ngai ũcio wa mahoya okaga ageka ũkona kwahonwo ũkona kuoneka wĩra ũkona kwahikwo ũkona kwarathimanwo ũkona mĩnyororo yohoranwo ũkona thayũ ũkarigagwo atĩrĩ ĩkarĩ atĩa gwĩkĩkire kumbe nĩ mahoya matũmĩtwo nĩ andũ na no ndĩkĩrĩ na kuga atĩrĩrĩ handũ hana nĩ revelation ndĩragĩire nayo rĩrĩa rĩothe mũndũ arathiĩ bengi-rĩ kũruta mbia-rĩ ũrutaga kĩrĩa waigĩte na no ũigĩre ciana na nĩ ikaruta
kuri aciari itu tarau my mother ari muhoi magwatanagia ngwatio na atumia atano makeyarira kuma mande kinya Friday na kiumia kia mwisho kia mweri ri mathiurukanaga oguo makehinga thikũ icio ithano muthenya uria maroka kwa bethi maitu na Ngai amuhurukie handu hega muthenya uria maroka kwa bethi ri mokaga magathi mugunda na tucembe magaikara matirarima no moka kuhoera ciana na family ya bethi rucio magathi kwa nyina wa Ciro matikahoera kwa bethi makahoera riu nyina wa Ciro na maundu make umuthi uyu ndi uragia atiriri could I be withdrawing from the account of my mother na nige yori atiriri I am a father now what will my children withdraw from my account am I depositing something our parents were so powerful in prayer eithuire twithini wa TikTok na nejera in fact de kuagie urore Pastor Kinyanjui Joseph who go the day ku TikTok no riu mathaa makwa motheri de hau kihoya kana de hau gikathia Facebook na de ku Pastor Kinyanjui Joseph muno de munene muno kundu ku na ni njega ni minsi njega no mathaa makwa mothe ni ku kuria guothe turiri will my children reap from TikTok and Facebook and all the other platforms kana makarip kiria ndahwandire de maruini uria ndamahoyagira uria ndamagwetaga ati muthenya umwe ni magathie mahonokio kundu na matahoete no ni ihoya ria ithe Kinyanjui atigite amahoera what are we depositing now tondu ndirona generation ira turi Helen we are depleting ni kunina turanina mahoya mahoetwo ni church fathers mahoya mahoetwo ni ndungata ciehingaga riu turorete kuninira bururi kigina kiu kia mahoya mau tondu riu aria twikuo tha ici ri ni tuirwo maiyo kanitha ndurahoya ahonoki matirahoya ateti matirahoya riu kinyona matonya kanitha-ini ri makuirwo ni yundu handu hakuna maru mahoe maroka guturehera yundu iria maturaga nacio na mena ground cia gutwara maundu makuria mekwenda gutwara moka kwa Ngai ri they should now deposit prayers for the generations that will come after them in this nation mahoya makuhinga amen na tukambiriria mahoya makuhinga taru ithuĩ ni tukibangire tondu no wega gukigerekereria na action point kuma Monday mweri 10 tino ya rucio ya mweri 10 thutha Easter Monday area ya mweri 10 tuthie thikũ icio kuma Monday kinya Friday we want to deposit for this nation we pray for our country turugamie haria Ngai ekwenda no twae kumenyekana kugia na ritwa rinene no maru makwa na maru ma mwana ucio na maru ma mutumia ucio no cioki ni marakauti mbere ya Ngai na bururi uyu no ko ni mundu umwe tu ta Ibrahimu ugoririe muraika ucio ikungioneka andu atano Sodom no ihonoke Esther na Mordecai ni mahonokiria Yahudi we can pray hallelujah riu ni ndiramenya atiriri ona ithe ni turenda ku deposit account ini yaku tondu ni utwirire wina harambe na ni ngienda utuhe namba ya thimu sare kwa mundu wewe niona ni ngurutira nginya ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa na riu mukoro mtopu hau please tuhe namba ya thimu amen riu ri namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 0725 743 631 na wa participate thini wa gutu support kugura mugunda ucio wa Ngai onake Ngai ni arona your deposit na no ukawithdraw kirathi amen in Jesus name nitucokia ngatho muno niwe Pastor Kinyanjui ni twarathimo na niwe mwa kurathime muno makiria